Tariki 16 mweri wa iri mwaka uyu nirio President William Ruto akiambĩrĩria icera ria thikũ ithano kaunti-inĩ ino ya Nyeri arugũririe waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Blue Valley taũni-inĩ ya Nyeri, waki ũrĩa warũgamire na kumagara gwake. Mĩeri 6 na ciumia 2 thutha ũcio waki wa nyũmba ici nĩ ũcokereirie, no hihi gĩtũmi kĩa waki ũcio kũrũgama kĩrarĩ kĩ? Nĩ kwagĩire na advice kuma kũrĩ technical team, architects, engineers na structure na planners magĩtwĩra nĩ wega to maximize on the space ĩrĩa available. Koguo tũgĩcenjia mũcoro ũrĩa warĩ ho, tũkĩthondeka ngoroba ithatũ rĩu ciĩ igũkua nyũmba nyingaingĩ. To ũguo tu, nĩ kwarĩ na challenges ingĩ ta ũhoro wa siwa ĩrathiagĩra gatagatĩ wa site ĩno. Ũhoro ũcio nĩ resolved rĩu, tũranyitanĩra na Nyewasco na County Commissioner na relevant agencies na ũhoro ũcio ũraresolve. Ũrarĩ na thĩna wa maĩ na connection na ya site ĩno, no ũcio naguo nĩ ũraresolve. Then tunaona site ĩno ĩko power connection. Na ona gũtuĩka kũrĩ na kĩũria kĩgiĩ mũciĩ ũyũ ũrĩa ũroneka gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa kĩaya gĩkĩ kũrĩa waki ũyũ ũratabanio, waki ũyũ no ũgũthiĩ na mbere, thirikari ĩgĩthũrima no mwene mũgũnda ũcio, waki wa nyũmba icio ũgĩtanywo kũrĩka thĩinĩ wa mĩeri 18 ũkĩambĩrĩria gũtara kuma mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. And we shall continue to monitor this project up to completion, na pia tutatembelea all the other projects ambazo watu wengi walikuwa wanasema labda zimekwama, to be able to deal with the challenges facing projects within our county. No harĩrĩranĩra rĩa President mũthenya ũcio atĩ waki wa kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ na ũrĩa wambĩrĩirie mĩaka 7 mĩhĩtũku nĩ ũkorwo ũrĩkĩte gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, amu thirikari nĩ ĩrehete mũkandarathi ũngĩ, gũtironeka ta kĩĩranĩro gĩkĩ gĩgũkinyanĩra. Maybe also through my committee we shall be able to go there so that we can be able to look at the status of the stadium and those two people who are given the mandate to be able to complete the same, na tuone mahali challenges iliingia, kama ni kwa contractor ama ni kwa relevant in government ministry, then we shall be able to take appropriate action. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Blue Valley taũni-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.